Rungu rwa muti mwena wa Njukini akwina kirima gia Kirinyaga niho ndundu imwe ya athuri macemanitie kugayana na kumathakirira kioria ureri wa tari tene itemi-ini ria gwetha kionia kia njama cia njuragano, unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kurevia kaunti-ini ya Kirinyaga. Gikuyu gitiatikiritie mundu ataruithitie anyue ndui njovi, no riu ni gwokire watho ati wakinywa miaka 18 ona ukanywa njovi. Nigu gukendwa kirira kiu ni twakigwata wega muno na ni twobiga twamenya ati mwana abe agwakirira riria boni ona ri korona murebi rucio ni riangibeka kirira mundu ataboni ndangigwa ndeto no aboni riangebe wakirira amenye. Muthuri na mutarani Mathenge wa Iregi augite ati andu ethi kuma gitaro kia Mount Kenya ni maumite nja ya mataro na ni hari bata kwambikwo tabarira cia utarani niguo gucokia rui mukaro. Riu undu uria urekwo kuria TV-ini mwana arikia kuona maundu macio nimo aregerekania namo, akorwo ni muriu akegerekania na muriu ucio, no gitumi ni tondu nake ndamenyete ndaumite kirira-ini kiega kiria agirirwo ni gutaririo. Githomo gikingita no miena yothe kaingi andu meguthoma na ni megwikara wega na bururi witu no gwikara wega ni undu wa maundu maria marekika matuku aya mamwe marekika ni undu wa kwaga utaro kana kwaga umenyi. Athuri aya matanyite guthiururuka kaunti-ini ciothe niguo guteithiriria hari kurunga mitugo ya andu ethi. Wanjiru Meta, Inooro TV.